Naisho Gunitha imwe katika dakika mirongo iri ne momuthi ni muthenya wa gatano ni mweri mirongo iri na igiri mweri-ini wa kanana tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru rina ngathiti ithatu kama kawaida na maundu mothe maria me rugano rwa page 1 ngathiti ici ciothe ithatu ngathiti ya People Daily, ngathiti ya The Standard Odoma na ngathiti ya Daily Nation. Ndeto no imwe ndeto ya gucoka guku bururi-ini kuria wari Deputy President Gachagua ni arari kuria America guku ni kwara ikarite kahinda ga ciumia ithathatu no thutha wa guikara ciumia cia ithathatu anga gwatuikite guikara mieri iri ni acokete guku bururi-ini. Ngathiti ici ciothe ni iratariria uria kurahanaga kiaro-ini kia ndege kia JKIA, maundu uria maracokire kuhana hindi iria na muthafara wake imite guku JKIA, maundu uria marari na drama nene kiharo-ini giki. Andu ni maraitikite kiharo-ini giki rucini rwa tene nigetha mamweterere, ona angi ngaigua ati mararaire kiharo-ini giki kia ndege. Andu marokite me makirio na amwe kurakinyire handu maragirio gukorwo makiingira thiini wa airport, kuragia drama nyingi thutha ni kuracokire kuonekana njagiri cia kurihwo giki kiundu kia njagiri gukorwo ikirihwo na ikarihwo ni abitha amwe thirikari. Kiundu giki no kirathie na mbere na kuonekana njagiri ni kurambitie guka ndumiriri rucini ati ni irarihitwo nigetha ikorwo igithararia maundu maya mothe na itharikire mutharabara wa Gachagua, na maundu maya ni maracokire kuonekana ngari imwe ciake ni irahurio na mahiga. Reke njuge macio nimo maundu maria marataririo ni ngathiti ciothe. Ngathiti ya The Standard, a charged return. Ngathiti ya Daily Nation, chaotic return. Nayo ngathiti ya People Daily noguo iroiga Gachagua return, a storm in Kenyan politics. Maundu uria megwikwo magicenjia gisiasa thutha wa Gachagua gukorwo ni acokete guku bururi-ini ni onekanite ni tawe mutongoria riu kinyi wa mung'ethaniro hende atarari kuhindira ari kuria America. Mung'ethaniro ni uronekaga wina umocuku, nikio ngathiti ya People Daily roiga yu kiundu kiria gikoretwo gikia miaki mihio ya siasa cia mung'ethaniro kiahota gukorwo gigicoka. Koguo maundu mothe ni macio megie gucoka gwa Gachagua na no nyambiririe kurikiria ndeto tole irataririo ni ngathiti ya The Standard. Gachagua riu ni acokete guku bururi thutha wa guikara kahinda ka mweri umwe na ciumia cigana ona kuria America. No ngathiti ni roiga ati ndanaingira bururi-ini toria aru nake marabangite, ndanaingira bururi-ini toria aratake na aru nake magrendire. Aru nake marabangite na ni maratindaga makiuga mekwenda maundu maya makorwo me mathayo, marendaga o kwira mutongoria wa kiama kiao karibu guku bururi-ini. Koguo matirabangite maundu mangi ni iya na mbitĩka nyingi, marendaga makorwo mena kiundu kiria kironeka ni kiagirire gia kwira mutongoria wa kiama kiao kia DCP ati ni wega agicoke guku bururi-ini. No ngathiti ni roiga mibango yothe ni iracokire kuharagana. Korwo mibango ni irakinyanirire Gachagua korwo atuika agiroimite ndege-ini yake atungio mahua ma kumwira karibu mucii, ona tuiretu twiritu ni tuthaka turekirite nguo thaka ni turabangitwo. Tutu ni tuiretu turabangitwo ati Gachagua akiuma ndege-ini agikinya ni egwikorwo akinengerwo mahua ma kumwira karibu mucii. No ndeto ri na kinyanira oho ni kurabangitwo ati Gachagua akinyania kunengerwo gitete, hihi gitete kia iria igagatu nigetha acokia humbute iria arikia. Ni kuratuika ati ni kurabangitwo egukorwo agituria maru nigetha ahoerwo, na tayari ahujia kumuhoera ni marakinyite tene kiaro-ini giki kia JKIA. Aya ni ahujia mareharireirie nigetha magikorwo makimuigirira moko. Arikia macio mothe mubango urari ati Gachagua ni agiracokire kwaririria arumiriri yake acokio ime kiaro-ini kia ndege na muthafara wake wa ngari, okia akigeithagia andu barabara-ini ciothe na muthia arikiririe maundu maya iharo-ini cia Kamukunji. Guku Kamukunji grounds ni kuo arabangirwo gukorwo ari na mucemanio munene wa muingi. No ngathiti ino roiga macio mothe matinekeka, maundu matinathiite mubango, maundu ni maracokire kuharagana na maundu ni maracokire gutharara, na ni undu wa maundu meri nimo maracokire gutuma mubango uyu wothe uharagane. Wa mbere gukinya gwake ni kurari na ithagathago nyingi muno, na keri ni aracokire kuhandirwo njagiri nigetha maundu maya mothe magithio kiene. Njagiri ici ni iratharĩkĩire andu ũru muno na irekaga gwikia andu mahurunjuke na ikenda ũhoro ũyũ wothe wage kiene. Toguo ndagweta maya ni maundu marabangĩtwo rucini rwa tene. Andu aingĩ ni maracokire kuonio ruo ni macangiri maya, angĩ ni maraborirwo, ona angĩ ni maracokire kũgĩa na nguraro. Ni kuratuĩka njagiri ici imwe ni irarĩ na ndotono na ingĩ ni irarĩ na matharaita na ni irarĩ nginya na tũhiũ. Andĩki nginya ngathĩti ĩno ni maratharĩkĩirwo na njagiri ici cia kurihwo ni ndoiga ni irarĩ na tũhiũ, na ngari cia andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno ni irahurirwo na andu angĩ maracoka kũiywo, ona andĩki a mohoro angĩ ni maracokire kũgĩa na nguraro marathiĩ thibitarĩ, na angĩ maracoka gũte indo ciao cia goro cia kũruta wĩra ũyũ wa wandĩki wa mohoro. Aira ni maroigĩte o mbere rucini
ati nä maronete njangiri cikirihwo na nduthi cigikirwo maguta na maundu maya marekagwo nigetha cioke itharikire andu na coke kugera ngero o toria maundu marakionekania muthenya wa ira giki ni kiundu gikoretwo gikionekana abitha a thirikari kuoneka makirutania wira na njangiri nigetha aria makoretwo me mwena wa mung'ethaniro makorwo magitengerithio na makorwo makionio ngangambute kiama kia DCP muthenya wa iyo nikio igite ati mubango uyu wa kuriha njangiri wiho kiama giki kia DCP nikio igite maya ni maundu mabangagwo nigetha maundu mothe megie gucoka gwa Gachagua macoke gutuika ati ni magia na ithagathago moya mothe marekikaga o kuri na guoya ati Gachagua ona hota gukorwo akinyitwo tondu giki ni kiundu kieritwo gwatuikite ati Gachagua agikinya bururi-ini agoka negeretwo moko anyitwo kiundu giki ni kirakuitwo no ritu tondu giki ni kiundu kieritwo ni Minister wa Interior Kipchumba Murkomen no igite Gachagua no ginya anyitwo ati kwiragwo Gachagua ni ekunyitwo ni undu wa maundu maria akoretwo akiaria eja wa bururi ni igite maundu megie ngwataniro cia Kenya na ikundi itagirire ni gwatuikaga maundu macio ni maundu ma guthukiria bururi ritwa na kwoguo ni abati gukorwo akinyitwo nigetha ataririe ndeto ici ningi makiria na gaundu gaka ningi no gagicokeretwo ni abitha angi anene a thirikari ona kuri oguo Murkomen oiga Gachagua ni ekunyitwo ningi ni akinyire handu akioneka karathie kwaria migaruka na miario no yake no gathiti ni roiga ona kuonekanite kate kunyitwo ni ekunyitwo tate kunyitwo Wagagu urari hona no kurari na guoya gukoneka no gwikorwo mubango wa kumunyita ukiriho Cleophas Marara na munyinyi wa Gachagua kiama-ini kia DCP akiariria mucemanio barabara-ini ya Mombasa Road ni aroigite ati mubango wa kunyitwo gwa Gachagua urari oho na kuratuika ati Gachagua arari anyitwo na atwarwo nginyagia kuria wabici nene cia DCI Marara ni aroiga ati JKIA muthenya wa ira ni kurareketio borithi igana rimwe ria 80 aya marareketio nigetha Gachagua agikinya makorwo makimunyita na ati uingi wa andu niguo uratumite undu uyu wage gukinyanira ati borithi ni marakinyira handu maracũthĩrĩria na magikinyita Gachagua maundu mahota gukorwo magithuka na Marara aroigaga mubango uyu ni urariho na mubango uyu ni uratigirirwo ati ni ugukinyanira no maracoka maracũthĩrĩria marona uingi wa andu na miakire andu marari nayo hihi mareciria maundu macio mambe gukorwo ni megutigithio Gachagua rokite na ndege ya Ethiopian Airlines ino ni ndege rakinyite kiaro-ini kia JKIA rakinyite kindu ta thaa mugwanja cia miaraho na ndege kati kindu ta 13 kawaida athii moimagira Terminal 1B no Terminal 1B niho haraihurite andu andikia mohoro manari haha meterere Gachagua ni harari na hunjia ya doiga ni marehariri gukorwo makimuhoera ni harari na ateti ni harari na andu ange kihiri aya ni andu aria mareyumiritie rucini rwa tene makorwo makira Gachagua karibu ino ni Terminal 1B borithi ni marageretie kuingatithia andu no ni kurakinyire andu borithi onao mararemwo na Gachagua ni aracokire guikara ta ndagika 30 atari araumira ndege ni kinyire andu ni mari fati gukorwo makiumira Gachagua ni kurakinyire ndagika 30 atari araumira niguo kuratuika oro rimwe kuracokire kumbuka ati Gachagua ni kuhundura arahundiritwo arerwo ndekumira terminal ino ndoiga 1B aracoka gutuika ekumira terminal itagwo 1E andu maigua ekumira terminal 1E ni maracokire kuoya ihenya matengerete ginyagia o hau 1E nigetha makimwone akiumira Gachagua ni undu wa guikara muno atoimirite ni kurambiriirie kugia na Wagagu ona andu ni marambiriirie kuga no guikorwo ni anyitirwo na Wagagu ni urambiriirie gukinya handu hani hangitwo ti handu harari hega andu marari na Wagagu no ko ni anyitwo Wagagu ni urathiite na mbe na kuyumba no gakinya handu hatarari hega andu ni marambiriirie manegene na nginya marambiriirie gutindikana na borithi giki ni kiundu kiratumite nginya athii aria angi makorwo makiremwo kuingira kiaro-ini kia ndege ciugo irari ati Gachagua ndekunyitwo na Gachagua nyitwo maundu ni magirathukire andu aingi niguo maroigaga na Wagagu ni urambiriirie gutuika tari mathuguta na mathuguta maya ni marambiriirie kuhamba o uria ndagika irathiaga kwoguo andu marathia na mbe na wetereri na makarigwo ni kiguthire kwoguo Wagagu urambiriirie gutuika mathuguta maratuika inegene rirathia kiyumbaga kurakinyira handu nginya mirango imwe irahingitwo iratindikwo nginya irahinguka borithi hindi ino niguo marambiriirie kuheana ndumiriri na makuga ati Gachagua timunyite no andu matiretikagia andu maronaga borithi kario kiundu maroigaga gia kumaiga oro uguo matekumenya uria kurathie na mbere no borithi ni maragereria gutariria makoiga Gachagua ndanyititwo arumiriri a Gachagua ni mararegire guthamio ni maratindikagwo ni borithi nigetha mehere murango-ini no ni mararegire haria mareragwo mathie ni borithi ni mararegire borithi marendaga aya arumiriri a Gachagua maoke meherie jamu murango-ini mathie handu hangi mategukorwo makirehe ihingica oririkana kiharo kia ndege ni kundu gukoragwo gwina maundu maingi marathie na mbere ni kundu gukoragwo kwi busy ni kuri andu angi marendaga kuingira nigetha makiume na mathie thabari ciao kwoguo aya arumiriri a Gachagua ni maratindikagwo ni borithi nigetha mathie haria matekurihe ihingica no na mareciragia magitindikwo ni borithi ni kuherio mareherio nigetha maundu hihi ta makunyitwo gwa Gachagua
macoke gutuika ni megwikika jawa kiharo giki maundu maya mothe marekika ngathiti no raiga ni kuraigitwo thigari iria cietagwo cia turai no thigari ici ikarite ciroreire gutiri handu ironekanire igititimurana imwe kwa imwe na muingi no na ni kuratuika ati maundu na mangirari mathuku muno makiria korwa rumireri othi Gachagua ni maretekeretio gukorwo makiingira airport aingi kuratuika ni kuhingiririo marahingiririo andu ni marokite na magoka na njira nene muno hingo-ini ngari-ini ni kurari nacio ngari iria ihurite andu na ni andu marari na marangi makia kia DCP no ngari ici ni undu wa uingi wa andu na hihi kuronekana andu ane megwikorwo maringi muno kiaro-ini kia ndege ni kuratuika ni kurakinyira handu borithi maragiria ngari ici gukorwo ikiingira kuria airport ni kurari na uthurimi munene andu magitikirio kuingira aria maretekiritio kuingira kiaro-ini kia ndege maraingiraga mathurimitwo muno na mundu ni aroragio arathie kiaro-ini kia ndege kugira kiake ko wi muthii ugakionania ni mawe muthii kogo maundu maya mothe ni marekagwo gike ti kiundu gikoretwo gikuo kawaida maundu maya marekagwo ni undu wa ithagathago ici ciothe irariho cia gucoka gwa Gachagua kurekagwo uguo tondu he hindi kuronekanite ati gwetikirio arumireri a Gachagua mahota gukorwo makihura na magirie mihango ya kawaida gukorwo githie na mbere kiaro-ini gike ki wira muingi kia JKI no kuratuika andu amwe na warumireri a Gachagua ni maramenyaga maundu ta maya mahota gwikika amwe marathiete airport mathaa ma utuku ni kuratuika ati amwe marathiete utuku gatagati mathaa ma thaa inyanya cia utuku ni kuri andu maraingiraga kiharo-ini giki na angi kuratuika ona mararaire kiharo-ini giki momiriirie heho thaa 7 na ndagika 32 hindi ira kurari na wagagu na hindi ira mathuguta na ndindikano irakoretwo ni ciaingiha muno Gachagua niguo aronekire agicomoka na andu marakiugereria thutha wa kumuona maroigereria na gikeno andu wake kuratuika hindi amaronire Gachagua agiuka ni marahanire kari andu magwatio miaki marahanyuka ona he hindi Gachagua roetwo iguru kidayaya andu ingi maroigaga ati wendi wao nari wa kweheria Gachagua airport ihenya marendaga kumweheria kiaro-ini giki kia ndege ihenya na kungihoteka kama marendaga kumweheria na ihenya ndito ni maronaga oria kiaro-ini kia ndege noguo ena ugwati wa kunyitwo Gachagua ona ni aronekanire ni orang'ang'anaga nigetha akorwo akiigwo thi andu maregete nake maita maiganona Gachagua ni aronekaga akigeria kunyitirira govia yake ĩrĩa ĩtagwo ya cowboy ĩno nĩ govia ĩronekaga maita maingĩ no ĩgwe ona kana hihi andũ amwe makĩgeria kũmĩhurĩria na nĩma ũyũ ũrarĩ wa mũkĩri wa wendo no ũrarĩ wa mũkĩri wa wendo ngathĩti ĩno roiga ũrarĩ wa mũkĩri wa gĩthigithanio nginya ona handũ harakinyĩte Gachagua kahana kaya gĩcamũka we mwenewe no na acamũke gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na bata na ũcamũku wake he hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ agatiga gũtuĩka mũndũ wake we mwenewe andũ makona ũyũ nĩ mũndũ witũ Gachagua nĩ haha harakinyĩte kwoguo na acamũke kana atige gũcamũka gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũmenya andu marari bize kumwamukira na hihi kumugitira na marageragia gukimwonia wendo marageragia kumugitira toni mareciagia hihi mubango wa kumunyita ukiri oho ona mwe kuratuika ni mararumaga borithi makamwira munyite yagigikore mukinyanire gukorwo mugitwarume nyembo ni iracokere kugia iguru andu ingi ni maranagirira kiundu gikoretwo gikirwo kia one time Gachagua ona ndanahota kwaria otiga kuoera andu moko iguru kumageithia metho no oraritie nginya me muthabara-ini hamwe na atongoria angi aria marakire muthabara-ini uyu wake ngithie na mbere na maria Megatheti ino ya The Standard ngithii na mbere na maria megatheti na tugeikara o ringi na ndeto ino ya Gachagua gukorwo ni acokete bũrũri-inĩ ndaiga maya nĩmo maũndũ marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ici ciothe o ringi Gachagua ikara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kahinda ga ciumia ithathatũ gucoka gwake nĩ kaũndũ karaiyũire nganja nĩ tondũ nĩ kwena wagagu wĩgiĩ kũnyitwo gwake na ndatarĩria maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege maũndũ maya ma drama ĩno nene no neke twambe tũcokie ũhoro wa njangiri ici irareketio nĩgetha ikorwo ikĩmũtharĩkĩra na hihi nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gutuika ni magia na ndengeranio na ni maga kiene njangiri kuratuika iraigitwo kuma kiaro-ini kia ndege nginya barabara ya Mombasa Road kuria muthafara wake urageraga kuu guothe ni kuraigitwo macangiri na makaheo wira wa gutigirira ati ni mamutharikira na hihi ona mamwagithie kanya ga gukiaria undu ucio ni urakinyanirire tondu Gachagua ndanagia kanya ga kwariria arumiriri yake drama ici irambiriirie okuria airport guku airport aruna Gachagua ni matongoretio ni munyinyi wake kiama-ini kia DCP Cleophas Malala ni marakinyira handu maragirio kuingira kundu kumwe guku kiaro-ini kia ndege no thutha wa thigithigi icio ciothe muthafara wake ni uroimite airport no nacoka kuingira barabara ya Mombasa Road guku ni kuo njangiri iraigitwo iria irambiriirie kuhura ngari na mahiga mikore ino to ngari twirahuraga nginya andu na marathia na maguru na huri angi a biacara andu marari mihango yao aya othe ni maracokire gutungio ruo andu ni marahurirwo na maracoka maraiywo githagathago giki kuratuika ni kiracokire kuhereria makeria tondu hindi ya marakinyire haria GM haria General Motors muthafara uyu wa Gachagua ni urahurirwo nginyagia tear gas na nginya haha niho andikia mohoro amwe maratharĩkĩirwo angi
marage guraro na angĩ marathire thibitarĩ na indo ciao iracoka gũtuĩka nĩ ciaiywo. Andũ aingĩ nĩ maroiga ũrĩa maratharĩkĩrwo na tahiũ na tũhiũ, na angĩ onao nĩ maroiga andũ kĩũmbe rĩu tiga ona andũ arĩa me mũthabarĩ-inĩ wa gĩciaca, andũ kĩũmbe nĩ maroiga ũrĩa maracokire kuonio maũndũ maya maruo, na angĩ nĩ maroiga nĩ maiyĩtwo indo ciao, mbeca, thimũ na indo ingĩ ta icio. Ngari imwe cia mũthabara ũyũ wa Gachagua nĩ irahũrirwo, icicio ciothe iraitwo thĩ na ngari ironeka nĩ thũkangie, na andũ amwe nĩ maroiga ũrĩa mahiga maroiragĩra ngari citambura ona kũrĩ ũgwati. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria mũthabara ũyũ wa Gachagua nĩ ũracokire kũrũgama hakuhĩ na Airtel, nyũmba ya Airtel o Mombasa Road. Haha nĩho Marara aracokire kwaria na aroiga atĩ mũbango wa kũnyita Gachagua ũrarĩ oho. Nĩ ndatarĩria maũndũ macio mothe. James Gakuya nake MP wa Embakasi North nĩ aroigĩte atĩ mũbangi wa njangiri ici ciothe na mũbango ĩno ya gũtharĩkĩra Gachagua atĩ mũbangi wa maũndũ maya mothe atararĩ governor wa Nairobi Johnson Sakaja. Tũgĩtigana na macio ma Gachagua no ririkane Maridadi Motors Sacco nĩ marakanya na mweke wa kwĩgithia biashara njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi ici citagwo e-bikes. Nawe mũtwarithia wa nduthi o nawe no ũthiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors wĩigire thĩinĩ wa sacco yao makũnengererie nduthi ya thitima nĩgetha ũthondekage baita. Angĩkorwo wĩ mũigithia na no wende gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ, ũgũre nduthi mamĩoe mameneane we ũgathondekaga mbeca ciaku oro mweri. Nĩ ndoiga nĩ 9,500 oro mweri, kahinda ka mĩaka ĩrĩ thutha kĩmanjĩka gĩa ciringi 150. Hũrĩra Maridadi Motors namba yao ya thimũ nĩ 0709883333. Gĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu speaker wa bungene na Moses Wetangula nĩ okĩrĩire President William Ruto mũno na akoiga atĩ mĩario ya President ĩringithanĩtio na ũrĩa Hiti yugaga ciana ciayo atĩ nĩ iranunga mbũri, na Hiti yugaga ũguo atĩ nĩgetha yone ha gũthagumĩria ciana ciayo, atĩ Hiti ĩkĩenda kũrĩa ciana ciayo yugaga nĩ iranunga tũbũri na ikaiga nĩ iranunga tũthenge, no nĩ kamweke ĩretha nĩgetha ĩrĩa ciana ciayo. Wetangula aroiga mĩario ya President atĩ bunge nĩ kũndũ kũiyũre ungumania aramĩringithania na kĩũndũ kĩu gĩothe. Wetangula aroigĩte uge wa atĩ bunge nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba ya mahaki nĩ mũhuhu oro ũguo tondũ gũtirĩ ũira ũreketio, atĩ gũtirĩ wĩra wĩkio ũrĩa ũtemanĩtio nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ manyitirwo nĩ ũira. Aroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩa andũ maranĩrĩra oro ũguo gũtarĩ na ũira maronania. Wetangula ararĩtie mĩario na gĩtongoria mũcemanio wa MPs nĩ mathiĩte mũcemanio wa ũtongoria kũrĩa mwena wa Mombatha, na MPs mathiĩte Mombatha gwĩcokanĩrĩria thutha wa gwĩkĩrio mĩaki mĩhiũ nĩ President William Ruto na Raila Odinga. Nĩ marokagĩrĩrwo makerwo atĩ nĩ matuĩte bunge ngurunga ya mĩito. President nĩ aroigĩte atĩ nĩ gũthũkĩte mũno, arakinyira handũ areta Senate Soko Huru na aroiga atĩ nginya kamĩtĩ-inĩ cia bunge nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩamũrwo arĩa maretirwo welfare officers atĩ aya nĩ andũ akũgĩraga mahaki, na aroiga he mũndũ wagĩrĩte ihaki rĩa ciringi mirioni 10 nĩgetha kũhĩtũkio watho wa kũgiria ũthambia kana ũhorania wa mbeca. Senators na MPs nao nĩ macokeirie President mĩakio yake mbere, magokĩrĩra mĩario yake na magacoka kũregana na maũndũ maya atĩ ungumania nĩ ũkoretwo wĩ nyũmba-inĩ cia icirĩro, na magacoka makera President agwete andũ arĩa moete mahaki angĩgĩkorwo meho, tondu nima President aroigite ena intel. No MPs na senators maroiga matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthũkĩrio rĩtwa oro ũguo angĩkorwo hena ũira nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtemanio. No tũrĩ o hau gũtirĩ nganja ciĩho atĩ ngwatanĩro ya thirikari nene na bunge rĩu nĩ ĩgĩte na igeca nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe megiĩ ngukumio. Ĩno nĩ bunge ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa mothe President arenda, ona matikoretwo makĩũria ciũria, no ngathĩti ĩno raiga kaũndũ gaka ka ngukumio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bunge, gaka nĩ kaũndũ karehete igeca harĩ ngwatanĩro ĩno ya mũtongoria wa bũrũri na rũhonge rũrũ rwa bunge. Ona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra bunge, na mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ bunge nĩ yateire wĩra wayo na hinya wayo wa ũrori wa gĩthirikari, tondũ bunge nĩ yacokire kũhana kayagũrũ na yendia mũgambo kũrĩ thirikari. President nĩ agwetete ũhoro wa ngukumio ya MPs mbere egũkũ Nairobi mũcemanio acemanĩtie na onjoria arĩa metagwo private sector, no kĩrĩa gĩacokire gũtuĩka mwaki mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũcemanio wa bunge kama kĩa UDA na ODM, tondũ hĩndĩ ĩyo President manyitanĩire na Raila Odinga nĩ macokire gũtarũranga MPs na makĩmokĩrĩra wega nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngukumio, ũndũ gwakinyĩte nginya MPs amwe nĩ ũndũ wa mathũgũta makiumũrũrũka magĩthiĩ, angĩ makĩmoigĩrĩria na angĩ makĩrega kũrĩa irio cia thutha wa mũcemanio. Thutha wa mũcemanio nĩ makoragwo magĩtĩrwo tũcebecebe, no amwe nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa mathũgũta moimire magĩthiĩ. MP wa Ugenya David Ochieng nĩ aroiga President William Ruto nĩ kũmakua na ũhũthũ. Nĩ aroiga mekĩte maũndũ marĩa mothe President akoretwo akĩmera meke. Ũyũ MP nĩ aroiga atĩ President nĩ twamũhĩtũkĩirie finance bill, koguo ti mũingĩ wahĩtũkagĩrio. MP aroiga mahĩtũkĩirie President finance bill. Oho Ochieng nĩ aroiga nĩ mahĩtũkĩirie President watho wa magoti megiĩ nyũmba, magĩcoka makĩhĩtũkĩria President maũndũ megiĩ SHA. Maũndũ maya maroiga nĩ President mahĩtũkagĩria. Joyfrey Wadeto MP wa Teto nake nĩ aroiga atĩ
Meta MPs ne mafatie gukorwo magetiga kwineana kuri thirikari na kuiga bunge ne fatie ru kugia na kirugamo kiayo ati bunge ne fatie gutiga gukorwo iri kwaya ya president kuoguo ne maroe bunge ne kwaya ya president maroiga mafatie gutiga gukorwo me kwaya ya president no uria kuri muingi ne wagire mwihoko na MPs ne kuona MPs ne andu matehotete ne andu matoi wira wao ne andu mathia gwika uria mero meke ne thirikari kuoguo muingi ne ukoretwo kiuga ati wetereire ihinda rikinye MPs aya othe mahutho icuti mainoketio naja gatheti ya The Nation maundu macio mothe magucoka gwa Gachagua ni maundu marataririo ndeto ya gucoka gwa kuma kuri America igataririo wega ndikuingira uhoro ucio uhoro uyu wothe wa ithagathago irio rona kanete kiaro-ini kia ndege uria aracokire gutharikirwo ni macangiri no maya mothe ni maundu maratuonia ati Gachagua ru ne yumiritie ta mutongoria kinyi wa mung'ethaniro gutire mundu wonete ndeto teno no ni Gachagua riu ni akinyaneire kirogamo kiria kingitwo ni kia mutongoria wa mung'ethaniro mutaramu wa gisiasa uretwo Gaspar Odhiambo aroiga ni political folly kana ni urimu wa gisiasa angikorwo ginyagia tha icio guo he mundu reciria ati Gachagua uria wiho muthenya wa mothe ni Gachagua uria wahaguritwo kuma giti-ini kia deputy president Gachagua muthenya wa mothe ni tofauti na Gachagua uria warutitwo giti-ini na Odhiambo ni aroiga ati Gachagua riu ni atwikite ginya kiria kigitwo presidential material aretwo wild card ni mundu ungicoka gutwika no acokaniriria mung'ethaniro na acoke gutengerithia president William Ruto tugekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 no na aria mamuhagurite ra mamuingirithitie mationete kiundu ta giki itanya riao riari kumunina ona ni kweragwo ati Ruto giti-ini kia deputy president ni athira ona amwe ni moigite ati ciumia igiri igithira maundu make magakorwo ni matoga no kumbe mathondekire kinyamu riu maremetwo ni kuhingira Gachagua ona hindi atanari kwendera America mung'ethaniro ni uronekaga ni umocete uguo niguo mutongoria amenyagwo hindi iria ehera maundu mationekaga magithie ta kawaida no na kuri uguo andu age thirikari aria mehakuhi muno na president William Ruto maroiga ati Gachagua ndari undu hana Kipchumba Murkomen aroiga Gachagua ni overrated na Murkomen aroiga Gachagua ni security threat akaria miario mingi ya kuga Gachagua ni mundu mucokereru na maundu macio mangi mothe Oscar Sudi na aroiga ati Gachagua negatuo uguo kana hitukana Sudi aroiga ati mabika kabini ya mwaka wa 2027 ati Gachagua kaigira malima majega ni undu wa kumaka undu uyu no cokeretwo ruigire deputy president Kithure Kindiki no ngiona mundu uraririo ni abithothi agi thirikari akariririo mucii akariririo hindi atari mucii mundu ucio menya ti kahutha na Gachagua gatheti ni ragitariria uria riu kirugamo giki giake gicokete kumuonania ta mutongoria wa mung'ethaniro gukinyia hau no gatheti ni ratariria gicanjama gia githibitari kiferi thibitari atiganeirio thibitari tahuthikaga uria yatumiirwo ciringi milioni 20 eno ni Nyandikwa Health Center West Kamagaku Ward kura Homa Bay County thibitari tuire kiferi miaka 10 no shaira coka kumitumira ciringi 20 na magituma ciringi milioni 20 maraigaga thibitari no ni komagwo gatheti no rathi kurora ni amakomaga thibitari no irakora ng'ombe ikomete hau nyeki-ini okone iratumirwo ciringi milioni 20 uguo niguo kuri ria mamocete na ria matungumanetio ria magaragaritio ni mathina ni ukaga ukamoya na ukamanyamarura hallelujah ni urigia shirika origo kumatwara ku digirigo ndoko serious na kigokona digo gorigo kumatwara ku atia akere gwita engineer tash akere gwita engineer tash Leki gato safitwadi to kule adiveyere pasta gutire ka pasta he pasta ni pasta no kaune kawana ni pasta aya kihigire kire kanini no men ino amehigire niki aura nginya cirika ati handu hore he indo iraringithanio ati taru kindu angiraga ati agitwike kamuratina ati ukona riu anegena ati ni arehe indo itararingana ati mundu arehe kiria ati bathi na murengeti ngarigo indo ici ndiratwara ndahore githi gya kibathi te ndoma na tufa itiraringana cio riu athi akugaya magetha akahana murogi nona gako tubainya tubainya nginya hindi ahuthairwo Kenya no Kenya by the way ungena kanya kanini kana ka murogi tikega kana kabaki size yone ukorigo ni gaki ndani mnataka kwa pasta hindi imwe kanitha wari na andu ta 300 ukihotho ciringi 60
kanitha mahothete nginya matururu mangĩ makona ihoro gatagatĩ na mabete na woca na hau kanitha-inĩ mũkĩra wa bara nĩ hae namba arutire gĩthii akiuga rĩu niĩ mũtikanoige ndĩ pastor wanyu agĩkĩrania bara harĩa agĩikara kamba ĩyo akĩingĩra yo agĩikara hakuhĩ na ndirisha agĩtia mũcuba nĩgetha metĩkie nĩ moranwo andũ maringa mamwĩra pastor nĩ kũnyua ũranyua aringa akĩmera nĩgetha mwĩtĩkie niĩ nĩ ndehera hau ndona either niĩ mũngirie gũthiĩ igũrũ kana niĩ ndĩmũgirie reke tũranwo ona ũmũthĩ nĩ akundaga ambĩrĩirie hau ĩni Bible-inĩ he gathe geteire mũno Bible-inĩ kamũndũ gaka karutirwo ngoma igĩikĩrio ngũrwe rĩ kamũndũ gatiarĩrĩirie ũndũ ũcio wega mũno Gatonye no ũmenye we he kĩndũ kiuma thĩinĩ waku na ndũthiĩ ũtice kĩndũ kĩu nĩ ngoma we ona ko nĩ ngoma rĩ niĩ ingĩakoraga andũ mũndũ ũrĩithĩtie wega ngamwĩra ndatarehe mbũri igĩrĩ hau kana njĩte Jesũ nĩ kwenda ndũgĩre ngũrwe ici he tũkoma tũratigarire he tũkoma tũna ũgũikĩrie twĩrĩ wegũra kĩndũ gũra kĩndũ kana njĩrotithie rũru kĩrĩa rũĩ ona nĩ cia ngũrwe iroimire cia mbũri nĩ itigarĩte